Ndurumeni ya Minister wa ũgitĩri Professor Kindiki erekeirio kaunti-inĩ ya Lamu thikũ ĩmwe tu thutha wake gũthagania mũcemanio wa ũgitĩri mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kwandĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na aici a mahiũ arĩa merĩga gũtharĩkĩra itũũra rĩmwe na kũũraga tũirĩtu twĩrĩ. Kindiki akinyĩtie kaunti-inĩ ya Lamu kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ekinaĩ arĩa merekwĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab na kũũraga andũ ana thĩinĩ wa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe atongoria a kaunti ya Lamu magĩtongorio nĩ Gavana Isa Timami, kamanda wa GSU hamwe na mũingĩ wa matũũra ma Mukowe, Badanguo, Nyangoro na Witu marĩa mahakanĩte na mũtitũ wa Boni kũrĩa itoi cia Al-Shabab ciĩhithaga. We will do whatever it takes to make sure Lamu, Coast and the entire country is safe. Minister Professor Kindiki erumĩte kĩni atĩ nĩ mwaka wa gũkũũra Kenya kuma moko-inĩ ma itoi na gũtirĩ mwekinaĩ ona ũmwe ũkwĩrisha marũrũ ma maabitha a ũgitĩri. Hatujali kama muhalifu ni kabila hii ama kabila ile. Hatujali dini ya muhalifu. Muhalifu ni muhalifu. Haro cia mĩgũnda irerĩkana gwakĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno na thirikari yũrĩtio kwaga kuunĩra thĩna ũyũ ritho amu no ikinya rĩa mbere rĩa gũcokereria thayũ kaunti-inĩ ĩno. Swala nyeti ambalo saa hii hapa limekuwa ni shida donda sugu ni maswala ya ardhi na hakuna kitu kingine, Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo ningelikuomba wapewe nafasi, wapimiwe hizo mashamba. Kama ni government, serikali kuu inunue, iwalipe wenyewe, mashamba hayo yapimwe, wakubaliane na wenyewe, tupate usawa. Atongoria a Lamu moritio kũnyitana nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ marĩa mahutĩtio. Tukishirikiana na serikali kuu kupitia wizara yako, hii tatizo la watu wetu kuuliwa tutakomesha. Minister Kindiki no wathĩte rũhonge rwa borithi kumagaria ngari iria iroha thabarĩ matũũra-inĩ marĩa kũrĩ na ũhotekeku wa tharĩkĩra hamwe na maabitha a mbirarũ kwĩyarĩra barabara-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na itoi ciothe iria ingĩagagia thayũ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.